Haya, asante sana ugethi na mbere kwirorera Inoro TV. Tuna mheshimiwa Njenga wa Mũngai ari mũmbunge wa Moro na nĩ ararugamĩte gĩtĩ gĩa senator wa county ya Nakuru, na tũraria maũndũ ũrĩa kũrĩ mũndũ gwĩtwo Gakuru wa Home ekũrĩa Mombatha arauga tũrabatara andũ ta Njenga wa Mũngai, mũndũ ũkwaria ma, mũndũ ũkũhe andũ ndeto gĩtaũ. Nĩ ndetĩkania na mheshimiwa igana kwa igana tondũ nĩ ndĩ ũmwe arĩa moimire Burnt Forest, twaumire kũu na nĩ twariganĩirwo. Andũ no mariganĩrwo marĩa mane hĩtũkĩra rĩu andũ managerera tondũ tũkĩragwo tukahona ironda icio. Mheshimiwa Mũngai, matingĩriganĩrwo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, kaĩ kĩronda kĩhonagio nĩkĩ? Githĩ ti ndawa ya kũhonia maũndũ marĩa mothe tuonire. Nĩ tũikare thĩ wĩtĩkĩre nĩ wanjĩkire ũguo, nĩ wahoya mũsamaha na niĩ nyone ũrĩa twaranĩria na tũtirĩ tweka ũguo. Nĩkĩo wona TRJ yaremire, ya Truth, Justice and Reconciliation Commission. Njoke njuge ũũ atĩ maũndũ maya ngũria mũthamaki na njũrie particularly rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, ikarai thĩ mwaranĩrie. Ng'ombe iria ndĩrĩ mũndũ ũtamĩenda mweka ũguo, ũcio ti ũkabira, ũcio ti ũkabira. Tondũ rĩrĩ kaĩ mũnjaruo rĩrĩa aikara thĩ akarania na me hamwe nĩ ũkabira? Kaĩ rĩrĩa mũmbaruhia marerana mbaruhia nĩ nyitane, ũcio ti ũkabira. Tũtiroiga tũikare thĩ twĩke ũkabira wa kũmenana, tũroiga tũikare thĩ nĩgetha maũndũ maitũ tũkameka twĩkindĩrĩte. Ũingĩ witũ ũratũteithia nakĩ angĩkorwo tũtingiuga mũthamaki ũrĩa ũgũka twamwĩra amenyerere mawĩra ma ciana citũ, amenyerere biacara citũ, amenyerere mĩgũnda itũ, amenyerere security itũ, nĩgetha na ithuĩ tũmũhe kura ciake. Kaĩ andũ kuuga ũguo arĩ ciaca igwĩthĩ ũguo tikĩrĩa? No kwĩrwo ũndũ ũmwe mũndũ wetirwo Kamau wa Kang'ethe. Tũkwaria ũguo tũraria tondũ ibuku rĩa Ngai nĩ rĩroiga, na nĩ ngwambĩrĩria na ibuku rĩa Isaia, na hau marũa-inĩ ma Zakaria kana Jeremia nĩ rĩroiga mũhuruhi wa mũtũrirũ ũgĩkanaga kũhuha mũtũrirũ rũrĩrĩ rũkona thĩna no ũkorio ũhoro ũcio. Nĩkĩo tumĩrĩte rĩu tuge mĩtũrirũ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũigue, nĩgetha ajumbe a mbunge arĩa twĩ nao mamenye nĩ wahuhia mĩtũrirũ tondũ nĩo mĩitĩ-inĩ rĩu, no mangĩkĩaga gũkĩmĩhuha rĩ tũtigũkiumĩra tũkĩhuhe. Thengio tũgĩthiĩ na mbere na kũhuha mũtũrirũ ũcio. Mheshimiwa Njenga wa Mũngai, gĩtĩ gĩkĩ gĩa president nĩkĩo kĩrehaga ngucanio, mbara nyingĩ na kĩ gĩothe kũngĩkwo atĩa nĩgetha gĩtĩ gĩkĩ kĩnine ngucanio, tondũ ona 2022 ĩno ndwĩkana ũgĩkarehe nditimũrano gũkũ kubatie gwĩkwo. Harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kwamba kuga haha na nguga ũguo andũ amwe mamene, tũtigũkũmena. Gĩtĩ gĩkĩ kĩehererwo nĩ Mũgĩkũyũ na yokĩrwo gacaria candidate ũngĩ. Gĩtĩ gĩkĩ kĩehererwo nĩ Mũkalenjini, nĩ inyuĩ mũtongoretie bũrũri ũyũ kuma rĩrĩa wĩyathi waheanirwo, thiĩ na inyuĩ mũgacaria candidate ũngĩ. Candidate ũyũ gũtuĩka president oke arore mehia marĩa mekĩtwo nĩ ndũrĩrĩ ici ingĩ, mamenye no wĩkĩte mehia gũkĩra ũrĩa ũngĩ, nĩgetha acokererie bũrũri, oige ndũkaneke ũyũ ũguo, oige mũgũnda warĩ ngururi mũndũ ũrĩa nĩ arĩhwo compensation. Tondũ niĩ njũĩ andũ aya nĩ metiganagĩra makona ngwaga gwĩka ũguo rũrĩrĩ rwakwa rũrokerwo rũciũ, ũrĩa ũngĩ akoiga ngũtũra ndĩhotorete andũ ano makanjĩke atĩa. Njuge ũndũ ũmwe njũĩ wahotire kũrehwo nĩ mũthũngũ no andũ matiawonire atĩ mũthũngũ kwarĩ KANU na KANDũ, na rĩrĩa KANU yahotanire ndakenire, rĩrĩa KANU yacokire ĩkĩhe KANU yaheire deputy vice president harĩ KANDũ, mũthũngũ nĩ akenire tondũ nĩonire no mũhaka andũ andĩ matũranie rĩu, nĩgetha ongorwo nĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rwaiguithanagia na Njaruo mũno, aya moke mamere aya nĩ thũ cianyu iria njũru, mũtikanacoke kũrĩ o. Kaĩ mũndũ agĩgũita thakame angĩaga gũtuĩka thũ yaku nĩkĩ? Kaĩ mũndũ angĩananga indo ciaku iria ũrĩmĩte wanake waku na ũthuri-inĩ waku angĩaga gũtuĩka thũ yaku nĩkĩ? Ũngĩrora ta rĩu ndũrĩrĩ cia Kenya ciothe nĩ mũrũrĩrĩ ũrĩkũ ũnyarirĩte Mũgĩkũyũ gũkĩra ũrĩa ũngĩ? Tũcoke tũtũre twĩkagĩrwo thũ na andũ acio matirĩ ũndũ magwĩkĩte, no nĩ hekĩrirwo kĩũndũ mũtũre mũmenanĩte, na nĩguo president aroiga ũkai tũcokanĩrĩrie andũ, tũunite andũ, ũkai tũrũe na ũkabira, tondũ mbia icio cia ũkabira nĩcio irahũthĩrwo gwatũrania andũ. President agathiĩ akona rekei tũcokane magomano-inĩ ma njĩra tũcarie harĩa makinya morĩire. We warora nĩ ũrona ta kwĩna thirĩ wa kũrĩhwo wa kĩũteti kwĩ mũndũ? Gũtirĩ thirĩ wĩkuo, ona acio marauga mena thirĩ rĩ nĩo mena thirĩ witũ rĩu. No mwakĩranĩire
miaka 10 ya President Uhuru, miaka 10 ya Deputy Ruto, kamu kugaruruka mundu ni Uhuru wanirire kana ni giko kianirire thiri uria uragio ri ni Ruto wa uragia kana ni Kalenjini mauragia ona Keruto ari othiri wa Gikuyu. Uhuru ni arekirio ni igoti gwituka ni gwatigara cira wa Ruto ni egucira. O Uhuru uyu akiuga ni ekugeria muno ni undu wa tha nyingi ateithie mundu uyu tugwitwo Ruto na ateithie mwanake wetagwo kamwana gagetagwo atia Sang amateithie atigire ati matigutigwo njera ya thungu kuria Hague. Na Uhuru ndari undu atekire ithio turi atetira ni tuwi athire kundu guothe thi yothe akiria gucaria ciro ni rona kihoto mutikameno ni andu ari angi ni undu wakoga kuhingia kiriko ni undu wa kwirira mundu kindu mwacoka mukaga kumune reke ngwire kwiragwo kiria gikuriaga kinguini yaku ta thuya aikorwo no ucoke twiranire undu ucoke utwike thuya undiagire muturutumaine rwa nguo ri gucoka gutwe murata mwega atia no kinya ngweherie na tia ni president waimirwo hinya to ndai na hinya ikio toiga referendum ni thiu kuri andu matangire wira umuthi to ni kuhurithania marahurithania bururi uyu nie kone nie Uhuru ingiuga muthungu aigire na uteti niguo ugaga na political scientists there is no permanent friendship in politics and there is no permanent enmity in politics only interest ndegwa wagwe ta referendum ungienda gubanga atia ni ngienda kuria Uhuru na thirikari yake to niwe mwene thirikari hinda riri kana ni ekwandamaino ni ruriro wao kana ni egwikwo atia amenye Ngai no murugamirire na ndari handu muthuri ucio ahititie to na Musa erirwo ni muthoniwe cokania ruriro rwa Israeli itathuria Israeli ingienda Uhuru eke referendum mwino mbere ya githurano giki turorete na ikuona ihenya muno na referendum uria ingiuga atiri tie gutina mukire maundu maingi ugai uria murenda tucenjie andu merwo uga yes uria ungi no tuone no kuhotana tondu referendum ino ona kuhatiriria andu atubiacha tutu nini ni hatiriria neke muno na Kibaki ni oigire kaundu kamwe twagirwo ni kuririkana reke twitikire referendum ino no ina tucigo tukari twega tukwenda gucenjia niki haswa wewe tajaga wa Mungai wonete kiuru thiini wa gatiba ungienda gicenjio tari no njugi undu umwe kuimaga president hinya muno ati ni arerwo munene uria Tony Commission ndagihota kuga mundu ucio arugame wira ati kinya kurithio matribunal na guthio naku ni agireirwo ni kurugamia mundu wira ona agithia tribunal-ini mundu ucio abehere wira-ini tondu mundu ucio arega kweherio wira-ini to ringi ena tenure of security of tenure uria ungi ni constitutional commissioner ndehota kwehereka na ni woragania wira wake kinya uicio na wambia ukaneneha muno katutarona undeto ile rekera thiini wa Land Commission kwatarona bilioni 3 igituika handu haitonye mihuko ya andu ni irariga kuria itonyete na president yare moni kubuta andu tacio tondu ni arugamirire ni gatibe ino okay no uge icenjio tondu president Uhuru niwe wigitiine iriria atagakorwo gitiine nie ndikuga toria mundu ni kwenda kuga ta muteti umwe oigire twacenjagia gatiba ni undu wa Moi nie ndioiga icenjio ni undu wa Uhuru nigetha ikare wega ndende icenjio ni undu wa bururi ningi atwicira wa gatiba ino matigakorwo mari wa andu wa Uhuru igatuirwo cira ni nduriri ciothe aya thengio ha mundu uretwo wa Jama kuma Nyeri aranjira ngugeithia muno mucimiwa na ati andu ni marekanire riu ni kuri hathire riu thire uria wihori nguga ucio tondu wa Nyeri ndoimagaraga tondu ndamuhe uhoro wa andu akwa mathira ndokiathia karori andu acio mathira kana indo ciao cikarirwo ni andu agena nio mariaga oke atwire twarikanire ha na mundu ndacokerio macani make twarikanire ha na mundu uria ndarihirwo indo iria ciari ciake ndoiga uguo toni maingi matari marihwo ndoiga gwete macani ma Ole Nguruon macani ma Ole Nguruon mundu uria kuigwa Njenga wa Mungai ni arahenania oe mbathi ambati athie kinya ri Nguruoni orie Shabakundi ni ekwenda kuonio onio ni weria orie macani maya mahandirwo ni andu maikara guku ekwirwo ca andu maikara guku ni mori migunda yo yeri twatiriri gwire wa Kang'ethe umenye bururi ni koragwo no hinga
ati andu acio tondu makiheo migunda na kuria kenda wa rubaga ri migunda iyo icokio forest nigetha irihe area moya ya forest tiguo gwekirwo ruriri rungi rwagirirwo rugitwarwo kurukio migunda iyo na nio maikara kuo na nio mariaga macani macio. Haya, he murajira gucokeria ngatho nundu wa kwaria ma ati no waria uria kuri wa mwisho andu ni mendagirio guoya Rift Valley. Andu guoya ni menderio muno Rift Valley. No ndeoria andu atiriri andu aitu murenderio guoya niki muthamaki uria wi gitini no Uhuru na Uhuru ndakehera gitini kinya ria gugathurano aneane ruhiu rwa thamaki. Andu aitu muno na Uhuru tari mundu wi guoya ati no etikire muhuro akirite tiga ikwenderio guoya hena muthamaki urugamiriire bururi na ni uria njui Uhuru ndangerekeria ruri rwao. Na andu ni matige kuga ati Uhuru ndaratwariria twamuria. Uhuru ni muthamaki wa bururi ti muthamaki ati akamuonie mukurumirira wa Gikuyu nguria thuri a Gikuyu aduria makanitho the andu ta Bishop Makariuki andu ta Imathiu njoke njuria thuri a kiama njoke njuria thuri aria makorwo mari wa thuri bururi-ini tigai kurania wa sector ko thini wa thuri no tongoria wa Gikuyu ikarai thi mwaranirie na njurie muthuri njui wa bata muno gwitwo Imathiu na Njenga Bishop Njenga na njoke njuria thuri ta Wachira wa Kiago na njoke njuria thuri ta Kigoci ana Ikuru njuria andu acio othe na thuri aingi njui muno PCA a Catholic a K ukai mwakorwo ni murenda kwarania ni mona hega cigori ikarai thi mwaranirie mukore muthamaki no muthamaki ari aririo muthe ni ajumbe amwe ni maramuruma aririo ni athuri akiama ni muthire kuhoya Nyeri moiga muthire kuhoya nikira moiga uru maundu macio matingithii ugu ni nduri ciga ni hau igwete Njaruo ikirwa ni hau igwete Kalenjin makirwa ni hau igwete rangi makirwa no ruri rwa Gikuyu he mundu ramuhuthira uru akamuhembia nigetha muruwe muno nigetha miaka ethire na ihenya miaka yathira mugakorwo mutehariri. Haya, niguo Mheshimiwa wa Mungai ugohoro kwa sekondi 30 na thengiu ni tondu wa guka. Nie ngwenda kuga ni wega muno Kamau wa Kang'ethe na njuge ni wega muno athikiriria aria othe mwathikiriria uhoro twinaguo na njuge ongoro ni nguhenanagia maundu maria nguhenanagia ici wa Kang'ethe tondi na kuritira ici ni title deed cia Ringuruoni ici andu acio mari ona title deed ciao njuge ni wega ni undu wa guthikiriria andu aitu no ni wega bururi uyu urorwo ni andu meharirie kuurora wega no matikaurore na ng'aragu ya mbia ni undu wa uteti. Thagio atagwo Njenga wa Mungai aragio ria kuri ni wa kuma kuria Moro andu a Moro ndui mugandi murehagira atongoria ndiakimurehena ni acira reke tukinyie hau nigetha tuinirwo ni Teddy Band thutha ucio ni ngwaria cia urimi wa kahua na tukorwo na muthuri etagwo Mwangi wa Njoroge niwe chairman wa arimi anini a kahua ngiuga horo wa arimi anini ni mundu wa na kahua kuota kahua nuthu eka itina 20-50 cia kahua tutiraririria itonga cia kahua twaririria muthini wa kahua muthini murimi wa kahua urio twire arimagira itonga ci Nairobi na ingi cie Mombasa getagwo wa Kang'ethe na titago kukumago.